Kũhũa kwa rũũĩ rwa Kivou nĩkuo gũtũmĩte gavana wa Kitui NGILU akinye rũũĩ-inĩ rũrũ marĩ na maabitha rũhonge rwa ũgitĩri gwĩkĩra mũhũri mũkana wa kũnina mĩbango ya kwenja mũthanga gũkũ. Ndũrarĩ ũndũ mũhũthũ kũrĩ gavana kũiguithia andũ arĩa makoragwo mehokete wenji wa mũthanga gũkũ gũtiganĩria wĩra ũyũ, no harĩa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie ũkinyĩte mwena wa Kitui utigete thirikari ya kaunti ĩtarĩ na ũndũ ũngĩ o tiga gwĩkĩra mũkana ũyũ. This is a way of protecting our own environment, ensuring that we can have a better livelihood. You can see now we have not had any rains whatsoever this year, and if we continue this way, it's just going to mean that our people will suffer much more than they have already been suffering. No na kũrĩ ũguo gavana NGILU augĩte ndegũtiga andũ aya ũguo kuona nĩ magũmĩirwo nĩ ihinda iritũ nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra, na koguo amaruta gũkũ thirikari yake ĩranĩire atĩ nĩ ĩkũmateithĩrĩria kuona ũmatho ũngĩ. And therefore I've agreed with them that since Kitui County has established an empowerment fund, I'm going to get them into something else. And for that reason I've asked them to leave. Bunge ya kaunti ya Kitui yagathĩkire watho wa kũnina wenji wa mũthanga na ũcini wa makara nĩ ũndũ wa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Our riverbeds, our rivers are really our main source of water here in Kitui. But if you look at this river, it has been badly destroyed to the extent where only stones, you see stones anymore, you don't see a river. Kwa ihinda rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Kitui nĩ ĩheanĩte rũtha kũrĩ enji a mũthanga kwenja mwena wa Kiromboko mũingĩ ya ithũĩro. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.